Gikundi giki kiria kiri na makiria ma amemba 3,000 meyumiritie magikumithia gikundi kingi kia amemba aria mareita mbari ya mbogo mugunda-ini wa Kasarini, makiuga aria marenda kwigwatira mugunda uyu gutiri handu makuruhanitio indi marahuthika ni ateti mari thirikari-ini. Mugunda witu one wa eka 931 no gikundi giki kirariria ati mugunda eka 3 magana 3 na ni turona gikiuga atiri ati kio ni kiraheo eka 70 ona tugakirigwo maranda-ini o mbari ya mbogo magacoka magoka makoiga atiriri ati o maraheo eka 70 maya ni maheni mecungite na makonania ni aici kuna na nikio marathie kuingira mugunda ucio o riria tu igoti-ini na ithuĩ tuĩ turarumĩrĩra igoti ritunengere mugunda witu na kihoto. Marahutio mari thirikari maratunyana thirikari ndo tungĩenda ĩmoere ikinya na kire watho wa kugiria aria maratunyana matio utunya aria angi. Undu uyu wiyumiritie kurumirira ngucanio ya ihinda iraya iria ikoretwo iyumiritie mugunda-ini uyu, gikundi kimwe gikiuga marenda monio haria mugunda wao wa eka 300 kinyite indi aya makauga mugunda wao ni wa eka 931 uria matwire maruagira rungu rwa thirikari ciothe 6 iria ikoretwo kuo. Thirikari etue cira kuria igoti-ini macira macio macirwo na ihenya mathire nigetha andu aria makiria mbere matuirwo macira mao manengerwo indo ciao tondu no wikura marakura na megucoka magitige indo icio itari na muoi. Na ihoya ritu ni gukaira thirikari tondu thirikari niyo ina maundu mothe no riu ni andu tacio ona ndingimenya njira iria mangimenywo nayo tondu ni ona hatiri njui na hatiri ona mundu njui ona wa marora duramona. Marauga mari na maratathi mothe makuonania thabari iria makoretwo nayo kuma mambiriria macira megie mugunda uyu. Riu ni mahoete ministry ya migunda, rũhonge rwa magoti hamwe na kamiti ya migunda NLC kunyitanira niguo gutuithania ndũgamano ĩno kuna ni manogete ni gutura magoti-ini o metereire kihoto githingatwo. Ni ingiuria igoti ritu rirute wira uria kwagiriire na nigetha wona twathie hau igoti-ini mundu akiambe akiuge we ni weu tondu ni agukire cira-ini na koro ni kihoto kiu ni tungiona ari wega tutige guciraga na goons mundu utaramenya no ucokaga kuona mundu utari wona ati ni oragata githaka giaku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, Ndetagwo Wambui wa Icũgũ.